I will use the shortest time possible. Oh, this awesome. I'm happy for you. You always makes me proud. Muriado amagegania muno. Na niko mwera kiugo kimwe. Nyongo ya Ngai ndire hingo ekaga mutenguri. Gutire hingo ekaga. Ona riria riothe hana to hinyirerekeire. Gutire hingo okaga. Jetekeria ijere daimono ate citigato toria onari. Na gutire ngome ke hada maisha-ini maku ikagirio kinye kuria Ngai endaga. Gutire kana ni weakness we nayo kana ni kwaga guthoma kana ni kindu we minus mama Ngai no agatuma kinyanire kuria endaga. No mothe de kiugo ndirenda gukwira. Thini wa maundu maria mothe andu mendaga. Na maria andu othe meriragiria. De kiugo kimwe mothe kana ndondo mwe mothe ngwenda wende ukira maundu macio mange mothe. No misage guo. Na ndukanetikire kwaga undu ucio ever in your life. The source of your life, the driving power, the energy behind your functionality. Dada ebeso hare kiugo kia Ngai. The word of God. Kiugo tu. Nakaije muhekaro gano. Jesu athie riria mbere-irie wira. Oiro ne shaitani. Mzori roho wa Ngai akimwe akimutwara wero-ini. Nake shaitani akimuoya akimuhaica kirima iguru. Akimwona riu ekondo mwana weke undu muhuthu. Otue mahiga maya migate. Turie. Tondu rekaide mwere andu a Ngai. Omothe ni ngwenda umenya ni kio bataire goko thi. Ni ngwenda umenya ndubatie maundu maingi. And I'm happy because the church is silent. Ni ngwenda umenya ndubataire maundu maingi goko thi. No ndubataire maundu manene goko thi. No ni ubataire kindu kimwe tu kina maundu maingi. Na kindu kimwe tu kina maundu manene. Todo ni hana confusion ya guteng'erania na maundu manene na ndungimona todo emaumaga ku kana kwenda indo nyingi na ndungiciona todo ciumaga ku na mtaka yote hukosa yote no one kimwe tu kina maumangi mothe. Shaitani akira mwathani atiriri tua mahiga maya migate turie na ni ndundo mwe gukwira Jesu ahotete thikũ 40 na muthenya wa 40 muthenya ucio niguo shaitani okire. Ngoma ndange kugeria muthenya wa mbere wa kuhuta kana wa guthina. Ngoma ndange kugeria menyamaro muthenya wa keri. Ngoma ndange kugeria rira we menyamaro ine thiko ya 10. Etagirira when you are completely grounded. Agakurehera idea ehanaine na solution ya thina waku. Solution ehanaine na solution ya thina waku. Thiko 40 Jesu amuhotu. Ngoma ndangiokira ya 20. Na uthikiriria haha. Ona ndangiokira ya 25. Ni amenyaga mundu romenda kuaga na rua. No kuma thiko ya 35 dehydration ni ya take place. Mundu ni muhotu pio. Nani oekire batarete ndagika atibia. Timotumia aticiana. Kire batarete ndagika no mugate. Nano kyo okana idea oya mugate. Tua mahiga maya megate. Naguo turie. Kaundu kau kari kega muno. By the way, ona ndire handu ni ndirona ngoma hititie. Ni ndire handu ndirona hau ngoma hititie. Ngoma every right. Tondu mundu muhotu ndangiriro kindu kingi. Ndari kindu kingi for sure. Ni murona hau shaitani tena oru. Ndoire muno tubure maka shaitani muno nginya kundu atari na oru. Sare muno tuonaga shaitani tena oru. Nginya atari. Shaitani ni muthuri ucio ni handai na oru ona cia ridi. Tondu oka kurehe solution ya the. Ara mwira atiriri mundu ni njue ni gukuona akua. Ni wa mbere ni ngoma ndirugaga. Ni ngoma ndire irio.
nini ni ngoma ndire nduka no ndi ndondo njui waku ati we akwa wi muru wa Ngai we no we no hoti wa guthondeka migate hau na uru siako sawa na kama uthondeke migate no nigetha urie no rona ni hindira na Jesu kimucokeria thikiriria ti mugate wiki ungitoria mundu muoyo thika haha nyita haha ti mugate wiki ungitoria mundu muoyo no ni kiugo giothe kiumete kanua ka Ngai tanyita haha wega kiugo giothe kiumete kanua ka Ngai haha mutire mwanyita ni muiguaga ndeto cia mukahunjira na mukaina na mutire mwansink umuthi ndenda gutindika kiundu kiu gikuingire ati ti mugate ungitoria mundu muoyo ti cabaci ingitoria mundu muoyo ti nyama choma ingitoria mundu muoyo no ni kiugo giothe kiumete kanua ka Ngai ogwo no ndore itarite mugate aikora maicaine makwa ni kuri kiugo kiumete kanua ka Ngai ona ndamwirire kiugo kiu kiugete atia provided kiumete kanua ona ndamwirire uria kirabatara gukorwo gikiuga gutiramakania kiugo kiu kiroiga atia kuramakania gikumete kanua kao ona ediene ya shaitani ya migate ni njega no kanua karia yumete niko koru hatari mahaitia make Jesu akire muhotu he needed food nothing ani idea hore yauma kanua kao hey omodo jokira komwera atiriri no ugie na indo ciothe cia guku thi angikorwo kiugo gikuma kanua ka Ngai kiria gigwathereirie indo icio you are not what you are because of people ona andu angi thaa ici mahana tari aguruku kana mena depression na stress nego thikiriria ciugo cia tonua tungi ona kana idea ni njega curanagia yauma kanua am I preaching to somebody wenda kunyitwo ma stress no kue na ruwa dada yangu thikiriria o kanua kahingukire na gikuyu kiugite kanua ke matari leo mundu auga we mutharia uria ne Ngai woiga akoti Ngai ni sawa wero we muragani ukamoria ne Ngai akoti kanua kaure then that is irrelevant ene mo ikaudu kama ngumwira gatheti ethiraga value thaa 4 cia rucini mihango ya gatheti yabagia thaa 6 cia tuku nere ngari cia gatheti cenjagia guthiruka igitwaraga mana thaa 4 cia rucini gatheti is irrelevant ni ya guthi kioro kuhanyama kuheha mai guthogota thigara na iraiko it is irrelevant no Bible ena miaka na miaka eturaga haha todo ekuete kiria kiumete kanua na gatheti every day ni yukiraga in a different headline. Did you get me? Yukiraga rosine in a different headline. No Bible etoraga ere ira omode na tene todo shane we kayore re tore kerege ne doire auga ndagarurukaga angikiuga ni ekurathima Ngai angikiuga ni ukugia omodo jokira komwera oragia no raririe whether it's true or lies no ugire wero ne gomoka uga okay hai hiyo tioro hemo hujoma wakomire toro ari orere ogwe toro tuthaburia turi arugeire gakimana tunyeni akigwa tugicuno tugikorogocokanio tuirio turi atigitie nginya kanyama ne ngoma iraria akehumburia mutwe akirora kiona ni ngoma cikarurukanĩtie indo nginya riko arora na ni ngoma kiuga so it is you devil okay gicoki mũrĩngĩtini
Ucio tiwe aiko no ngoma tu. Thina wanyu nä kå giwo nä ciugo citaumä te kanua ka Ngai. Kä rä a kä agä rä gå gakå raria toro nä Ngai angiuga nä å gå kua. Kä rä a kä agä rä gå kå raria å kä rä ra no tinde å kä rä ra nä Ngai angiuga nä å gå kua. Tondå surely you will have to die. Tondå ngä må cuka kå rä å tondå ciana ciakwa cingä hå rwo nä nyina nä imwä raga tå ka gå cuka kwenda tondå nä moä nyina tiwe må ico kwä na another authority. Ä niä ingä mahå ra gå twarwo kå niä ingä maguthå kä ra gå cuka kå rä ona ingä kahå ra gateng'ere nyå mba gathi kere nyina ndakahå ra rä onake atangä kiuga å ndå ekåmwe wenda ukarare tu ndokea huyo mtu asikukuta hapa ona thiä tathina kå u ndagå kore haha ningä tondå matirå ndå mangä rä gå nä guo Ngai ahana å ngä må cuka kå å cio nä we wagä rä re gwä tigä ra å rä a ngiuga waku må ru na nä kä o Hezekia one må thamaki arorithio thiå rå thingo-inä tondå nä aiguire nä ngå kua na ndeto ä yo yauma kanua kao koguo no nginya ngue akamenya nani ngå hå gå ka tondå iru nake tondå ngoma ndandaga må negociati ngoma ekaga kä å ndå na akora no Ngai arä o hau tondå nä we ugire nä arakå raga må negociati. Haha nä harä må ndå akä butwo wä ra eragwo andäke marå mena reasons as to why we still need you. No thikä rä ria haha andå arä a mandä kä two mawä ra-inä nä meragwo show cause itåmi iria cingä giria tå kå bute naho må ndå andäkaga maå ndå mawega make na input yake kambuni-inä ä yo na kä rä a kä ngä giria abutwo nake Ngai ahana å guo akora nä å gå kua nä etagä rä ra å rå gamie onawe tondå nä akoragwo erä te må ndå å kaitå ci nä kä o ndärenda må thikagä rä ciumä te kanua ka Ngai. Å må thå ndirenda maå ndå maingä. Matthew chapter 8 verse number 8. Na munene ucio wa athigari igana akimucokeria akimwira atiri na munene ucio wa athigari igana akimwira atiri mwathani ndiagiriire ati utonye nyumba yakwa no kiuge kiugo uga kiugo kimwe na ndungata yakwa ni kuhona. O uguo tu Ngai akurathime rĩu ikara the pastor uthikirie kiugo. O nĩ mũndũ mwe Kapernaum warĩ mũnene wa athigari igana rĩmwe na mũndũ wĩhokeirwo thigari igana rĩmwe akoragwo emenja mũndũ mũnene nĩwe ũratha kikosi kĩa 100 soldiers. Mwana wake akĩrwara mũrimũ wa gũkua ciĩga na kĩrĩra gure Jesu kũu akĩhunjia agĩkora mwathani harĩ arĩ akĩmũra mwathani ũkahoneria mwana wakwa nĩ mũrwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga na nĩ mwĩhĩre kwanja mũrĩa ndungata yakwa nĩ ndwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga na thaa ici tũraria nĩ ehĩirwo mũno. Ndorore haha nĩgetha mũtige gũtinda mũkĩenda maũndũ mangĩ matarĩ na bata. Kaĩ mũtangĩũka hatũhunjie mburu Kenya njui ũkatũhunjia mũndũ wa Wanjikũ nĩ wĩrĩgĩte kũhunjia kanitha ũyũ kũndũhunjĩtie ihinda inene. Ũyũ nĩ mũnene wa thigari nake ũyũ nĩ mwathani na rĩrĩa mwathani atĩrĩrĩ mũndungata yakwa nĩ ndwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga na ndagĩka ĩno nĩ mwĩhĩre. Ũguo maandĩko marauga hau mũhari wa mũgwanja ndagĩka ĩno nĩ mwĩhĩre. No nyende mũndũ mauge nĩ mwĩhĩre na no ũkorwo thaa icio nawe tũraria wĩ mwĩhĩre. Rĩngĩ marũa ma rũni message cia irumi cia boyfriend cia mũthuri cia ciana mũndũ akagĩra rĩmwe ngamwĩraga maũndũ mothe tondũ kĩrĩra nĩ waga thoni na ningĩ gũkũ mũingĩraga nĩ kwa andũ agima ciana ikũrĩa. Thaa ici he family ci haha ina thĩna mũno na ndagĩka ĩno ĩnjĩhĩre. Kwa mũciari ũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno no ndagĩka ĩno rĩrĩa gwĩkwĩhu gũciara gwaku mũndũ waumire nda yaku akĩonga nyondo ciaku arũgamĩte mwena ũrĩa na ũyũ akũhe msomo na ciugo citarĩ na thithi na itarĩ na thoni. Na ngakũu ti kwĩhĩrwo. Heroboro
ine to hende mone kwaya ihodira ririkana etagweta Kenya njui ya inaga maene maruru maene maruru gathaithi kwaya nya twagima kasokera nyabeki Mawese dinamawela ine masiana ninanonima emaroro tokonywake marorete nyumba makarora bara makarira mawela ine makarora tetine makarora state house makarora supreme president yakagadayo fururi ogatindima andu aria oge makarigwa ni atia mawakiri makarigwa togweka atia majaji magatukanirwo hau niho heragwo ona thaa ici ni mwehere okarira president yugo kona tata review okarira maratua shira okona tata matari pio okarira mawakiri okona tamatari pio okarira ndo mohoro okona tamatari pio okarira church leaders okona nao tatotari pio hau niho mai makorogwo memaro hau niho mundu uyu munene wa athigari arera mwathani atiriri muru wa ndungata yakwa ni ndwaru murimu wa gukua ciiga na thaa ici ate thaa iriko hau niho Kenyeri thaa ici ne njehire taru turarigwo ni tuthi gotini ririko na nire inene biu rirarikirie tungimacuka ku na uria urathitangwo ri ni uria munene biu Kenya igotire inene biu ni uria mutuira na uria uratuirwo ahotwo ri ni uria munene riu angithie ku na mungithie ku inyui nditi mutugo guo murahana tutuni tari to menjeri urarigwo kana oroke wira kana ndukaroke fegiti ke kwambera bio na ko ina roni ndungeheo riu to maba gweterera muno na bururi ohana economy ni yaikuruka thi ageni mego kaga ni maba gutiga guka kama ti ukurereka atia aria oge bio mesiragia na oge makoro oge no aturuma ihiga hedio mwe hau gatagati kau ciana ikaroka kuhira cukuru hedio mwe confusion ine yo hau niho karagwo thaa ici nĩ mwĩhĩre no nĩ ndĩna solution kũrĩ we kwĩ mbunge kwĩ mawakiri kwĩ president atĩ ona kwĩna majaji angĩkorwo ciugo iria njaria itumĩte kanua ka Ngai they are irrelevant ngomona ngĩonda irieti na buffalo akiruga migate haha turi aikotikanwa kagai they are irrelevant and solution of every unfathomable situation solution ya mysteries mysterious occurrences haria yundu icio the mundu atangihota gutaukwo kana ikundo iria tangikundura hau niho muthuri uyu ari wamenya munene wa thigari ri ora cirage gakinya gukora mwathani athite thiritari cigana munene wa thigari mundu ucio SG no ginya kone ageretia Kan Nairobi women India na rune kuama tu ara murana thaa ici ni mwihire nake mwathani ABC riu thina hari ori ni uyu mundu rathira gukaira ABC na mishamanio na thaa ici mwana ni mwihire mwathani akimwira atiriri hatire thina ndarikia nego hai taru thaa ici no njire mundu ndarikia nego thindiri magukuri na kore mataiganagĩra na kĩhunjio kĩa haha no nginya ndĩmahunjĩria one on one wabici ona ingĩhunjia haha ndĩkiwe ndarĩ ũndũ aigua no arĩ ũkacokererwo gĩake special kora nĩ mahana ũguo andũ ndũngĩgĩka no marera raini hamwe ni ũguo matinaigua ũndũ na twathiĩ gũcokera o ũguo ndahunji no icio ndĩcokera andũ tacio ũngĩka atĩa
na meha hana marera mwathani ramwira ndarikia Mboka. ai muthuri akirora akiona cha giki gitie thira mundu arahunjia haha arikie aingira wabici ni murigicerie akore kwa mweni hau ndakinya hamwe ni ngirio ni security akiyuria tiriri ni mundu ndirenda mundu Jesu niwe ndirenda niwe ndirenda oke wakwa nipate kuri nicerehe kuri niwe ndirenda nake aroka gwika atia kuhonia mundu wakwa aramuhonia na cindano oka kumutheca oka guthinja oka kumukundia dawa ogwo aroka gwika atia kuuga ndio kuuga arauga akigucia Jesu ringi akimura no ni ambite guthi ta komote agicoka akimura no excuse me another minute ikogu tia uti dogi uka tigana na gwakwa muthuri uyu ri tia uti dogi for sure ona ndire na handu ngwendaga uke kwau koja kenda nigethone ati ni sinsi akira Jesu kuringana refo yakwa ya wira ri nie ndiagirire we otonye I'm not the kind of people ugithi kwao no nie kiria ngwendaga ni riri o haha rungiiri uga kiugo kimwe tu kiugo o kimwe tu na mawauga kiugo kiu ndungate yo yakwa ni kuhona ndoko muthi kwira Ngai auga kiugo maisha-ini manyu auga kiugo bururi-ini witu auga kiugo maisha-ini ma president Uhuru wa Kenyatta auga kiugo bunge-ini yitu auga kiugo maisha-ini maku auga kiugo family-ini yaku auga kiugo kanitha-ini uyu auga kiugo nyumba-ini ya Ngai auga kiugo ndungata-ini ciake auga kiugo biacara-ini yaku auga kiugo wira-ini waku na auga kiugo ri wira waku no ahona ogwo tu ni kiugo geke kimwe githukagia ciugo magana meri cia madagitari haya madagitari mandikite nginya page 5 na ngimetagwo radio the aya mathomaga mbica radiologist acha nio mathomaga mbica yauma na hau thĩ nĩ mandĩkaga ũrĩa mbica yau na makandĩka nginya ciugo gĩtaũra ũkauga RTS left MMC 12/8 makandĩka hau na tũnamba tũngĩ tũnini CM RTG yani we wathoma ũgakora nĩ kĩũndũ obnoxious ubwididi ini babadizing kama data kama jioni kama heka brother ke hokaragia language yo ga comedian igetagwo Mr. O na uga gohoro maundu macio ona ndiwe ni kuga atia no ciugo icio ni cio madagitari mandika wauma na mbica yo kwa dagitari ungiciria withomere ungigikua ugikoraga nginya kadi yenyanjike Mesopotamia in Mesopotamia kadini yaku Mesopotamia na nä ndokororagwo akandĩka hau the Mesopotamia radiological in the Aga Khan Mahindra Fugiosis of gynecologization baba yao ugone kugate muri mura wena guone papa wa merimu iri ngi othe wakirogo karigo ai what is this karigo kwendera akwa I have a message for you gutikomakania kandi yandikitwo terminology iriku yandikitwo ciugo magana maigana nowe angiaria kiugo kimwe tu no gikanja mandiko mau mangi mothe kotakira Jesu ne ngubataire atene mundu ni andikagira marwa ni auctioneer anetwo nyumba yaku akandika page ngima ina quotation cia watho we hereby do refer article 102 as read with 103A of the Constitution and the penal code upon the imports and content
in our peruso. Watho mokera Ngai nĩ ndatahwo. Wanaciona marwa mau makinya rĩ ndĩrakwĩrire Sunday atĩrĩrĩ ĩkagata Hezekia andĩkĩrwo marwa na akĩrwo rũciũ mũkarĩa mai manyu na mũnyue mathugumo manyu na nĩ jeshi ya bũrũri ũngĩ nĩ mũthamaki wa bũrũri ũngĩ wamwandĩkĩra rĩrĩa arorire marwa mau onake akĩoya marwa mau agĩtonya hekarũ akĩara marwa mau mbere ya Ngai akĩmũra onawe agotire mũndũ ũngĩthoma marwa na ndasha Uraika wa Ngai akĩharũrũka agĩtũmwo kwa Hezekia akĩmũrathio mwere atĩrĩrĩ andũ acio mandĩkire ũguo rĩ nĩo makarĩa mai mao na manyue mathugumo mao o acio mandĩkire marũa mau. I want to declare thũ ya bũrũri ũyũ rĩ marĩa yeciragia rĩ nĩyo ĩgakorwo nĩmo thũ ya mĩoyo ya bũrũri ũyũ mau ĩbangaga rĩ nĩyo ĩgakorwo nĩmo. Ona makenyitana mandeke ona mandeke beji ngiri magana mana. Ngai nĩ athomaga marũa mau na thoma thigari ciokĩrire ũtukũ. Ngai imagine na gũtirĩ mũthigari wa Hezekia warũire ũru wanyu nĩ kũrega gũthoma Bible mũkorera magathĩti-inĩ jeshi cia Hezekia itiarũire. Mũraika okĩrire ũtukũ agĩkora andũ arĩa mebangĩte kũrũa nake ta imagine ciarengagwo kĩongo nĩ araika o mũthigari tũrona indo ciake kĩongo magĩũkĩra rũcinĩ makorire kambĩ ng'ima gũtirĩ mũthigari wĩ mũtwe na gũtinona no marengire. That's how God can do for us. Tondũ athoma marũa nĩ acokagia mũndũ wothe wĩna kandi ya thibitarĩ haha yandĩkĩtwo maũndũ ataramenya oka nayo Sunday kana Saturday kana rũciũ oka kĩgongona-inĩ mĩrango nĩ mĩhingũre meigĩrĩra ha wĩra Ngai thoma akora rĩrĩ ndongĩgĩa ciana wĩra Ngai thoma na warĩkia gũthoma uge kiugo kĩu andia batara oke gwakwa gũthiĩ ũru wanyu nĩ ũrimũ gũtindokĩra Ngai oke kamae arĩ ikũrũkane na kũu Ngai agatonya rĩ Soweto Ngai agakinya rĩ buruburu nĩ jamu ya Sonko Road Ngai mwĩki agatonya rĩ he jamu haha St Francis agakinya rĩ mwĩki agatonya kũu rĩ rakisama karinga rĩ mũrĩmo ũrĩa ureta Ngai kĩrigiti akabatana na kũu nĩ kũhĩngĩcwo nĩ nduthi ureta Ngai pima rondi na nĩguo he harahu maĩ na haha ni atiga gũtinda agĩũka inyuĩ nĩ mũhĩtagia na kũmwĩta rĩu tiga na ina gũka gwake mwera uga kiugo kĩmwe tu aria kiugo gĩakwa na wona wariarĩ ngoro yakwa nĩ yahona mũciĩ wakwa nĩ wahona bũrũri witũ nĩ wahona. Ona kono wage kuga maũndũ maingĩ uga nĩ ndakũiguĩra tha mehia marĩa twĩkĩte bũrũri ũyũ maratũma Ngai atũtiganĩrie mũno maratũma Ngai atũhũgũkĩre tondũ tĩri witũ nĩ ũnyuĩte thakame nyingĩ mũno cia andũ innocent ciana ta icio igĩcinĩrwo cukuru tondũ rĩngĩ mĩakioma ndikwenda kwaria ndikwenda kuga I'm not a police officer I'm not an investigator no gũtirĩ mwaki ũngĩyakia kono wĩyakio na gũkũ kũngĩrĩ gwakanu na kono nĩguo wĩyakagio ngĩreyakĩtie merũtha to marakĩrĩ rũtha mweri mũgima nĩ ũngĩreyakĩtie ũyũ weterero ciana iripoti wa kane rĩ wĩna ngoma ĩ thutha waguo na tĩri ũyũ nyuaga thakame ya tũirĩtu ta tũ innocent tĩri ũyũ nyuaga thakame ya atumia innocent marĩpĩtwo makĩinũka tĩri ũyũ nyuaga thakame ya ateti innocent nĩ ũndũ wa opinion ciao tĩri ũyũ nyuaga thakame ya andũ innocent nĩ ũndũ wa biacara. Ngai nĩ ahũgũkagĩra andũ makanyamara kiasi no ũngĩrwo Ngai tu na mũndũ ambagia na gwĩtĩkĩra heragwo atĩrĩrĩ he mũini ndiũĩ rĩmbo rĩu wega no nduti harĩa njiguaga hakĩrwo atĩ na woka kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyo ũguo nĩ wambe ũke ũcoka ũke wĩ na woka kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku
Ngai nĩ mũrũngano ate baboka uramuita marigiti hedo uramuita marigiti ko mundu uramuita le muru baboka o hau ko mundu rakaye na ibasha stage o kare ungai hedo hari ungiuraka ya egongu o kangai hedo wabo amuraya na kera muite kirinya garodi baba haroroka wangari na ke dia irato o kairato ine ngai hedo na ko hari arathoma o kagithomo ine baba urogina ke hari ndagia ruse hari ndagia irato okakeganda inegeke ke irato endio wa mucere okamucere ini oyo arereki ari oke ndohana ta muthuri oyo wohiga ni arorire akiona mundu oyo we bise muno na tondu nie tiwe ndirabatara ni auge kiugo auge tu mwana wakwa hone ni auge kiugo biacara ciakwa ihone ni auge kiugo nda yakwa ihone neuge kiugo hero ciaro neuge kiugo arathime moko makwa neuge kiugo moko makwa manjie guciarithania neuge kiugo ngwamuke haria ndahatire neuge kiugo ndeturire na thayo neuge kiugo ciana ciakwa ihegitio neuge kiugo mucie wakwa rogame neuge kiugo guciara gwaku gukuteithie neuge kiugo kimwe tu kumani no muthe tiga guteng'erania na indo ingi teng'erania na kiugo todo ugete atirire thiini wa thaburi 1:8 ati ni ekirire kiugo giake gukira ritwa riake oh my god ati ni ekirire come on kiugo giake above all his names. Someone lead for me during your free time Psalms 138, just take a note. The other at your time. Atene kereire pana. Can somebody shout yes? Amoto munoge. Nehagera mudokuga. The other one that 8 verse 2. Ni akereire. Na wetekie muthuri ha na athuri muthuri wina ciana ciake na imwe tababa ni muthuri keje mu repetico akoro ciana ciaku ni ikuwi he kindu kimwe ciagirire kumenya ati baba auganio na ndukanerire mwana kindu tangimuhe ya ukua wana na akamenya baba akoragwo fake anaongea tu mingi na hafanyi ungekera mwana ni ngakuhe kina give it to her or him. Now ne maturaga maugite baba uria uiga negwekaga ne tole baba we matuine muthuri etiro ni Ayubu githuri kiuga githuri kiu guko gwakio ne kuri hinya. Listen to me people, I korwo niwe waugire na kanua gake ate ne ekireire kiugo gukira ritwa gitiga gutindo kimwiroke ni atotomire kireire nginyo nake. Can I show you how he does it? Haha marari na muthuri uyu ri muthuri uyu ni amakire Jesu ni amakire igura muthuri uyu auga amurira ni uguo kimura haya Jesu tanarikia kwaria akimu challenge na submissions akira Jesu atiriri ni ndemo na wathigari igana na ndemo nene wakwa ujathaga no na ndi thigari jathaga no ria ndera thie njokeria yi no ria ndera uka ikatutake hujana inywe gikire githuri uguo githuri kirahunjiria Jesu riu kiramwira ni thigari iria jathaga uria ndera thie uria ndera oka nani mwathi wakwa ngejera thie na ngejera oka ona werewe no hoti ucio urio haha ndurani ndiguka ugakiuga mwathani akiuga mwana ndungata yaku ni yahona jambeno ekiinuka maandiko marauga agikinya muci aheirwo ripoti ate mwana ahonire otha iyo they haha ko declare umuthi koi maundu maracokio otha iyo ndirauga otha na ngomadaga ciria ati turarikia mwaka twina stress maundu ma bururi o marachoka stable otha iyo
na Christmas torare tu stress na aria mabangite twike ithurano nginya January na wairi tukorwo tugicokera ithu tutietagwo njoki ohoro cio turarikia naguo ndauga otha ona hatire handu Jesu monanire na boy iyo ringi na Jesu ndatigirwo gwikoria gwikaga tondu kou atumire kiugo we agitigwo nie ndirenda Ngai akorwo agika maundu maria ekaga no maicaini makwa ikie kiugo tondu anginjira uri mwerathimwo ni ndarathimwo angwe tura uiguagirwo tha ingitura ndi successful anginjira ni we mwitikiriku ingitura ndi mwitikiriku tamenya kiugo kimwe tu just one word ino na Ngai ui hemu ino ine teterere gogoithia kihaterine thini wa rupuru heke fungo kinya gwa kauga ati Jesu athekia yeah ikatoina hauke Jesu agethekia hanini kerano gegadira tiko kuthekia te tiko kuthekia dai how nego gwika ogwo augo tamenya ndaba tarakwegeke Jesu tu arorete na guku ehugura mucamanie maitho gwike horo waku ta imagine ndaba tarate kwegeke te mutheka nginyorirage ni uguo just a smile Jesu agethekia egathira andore mena maroni mamatengeretia aha Jesu agethekia nini kiano egathira ara mena thina wa kurera na guthomithia ciana Jesu agethekia nini kiano egathira ara magerira ruo rwa relationship na family ikirie kugwa na family itari na wendo Jesu agethekia nini kiano gegadira nari angikoro guguthekia hanini tu smile tu kababe oguo kehane kirathira ri yangi smile na arie a smile na kure hoi kana smile na kure receive kana smile oguo kuriragia akororete akwire ni ndaigua oguo tu ndanyita ndanyi akora nina ritho ria thoguo muthenya umwe tu karoko kamwita muthuri wa gatheri ke hagethi somebody shout amen ekirire ritwa riake kiugo giake inyu twaranaga isupreme na kora kungi no muthenya wa gatheri nyo cokagirai andu gecire teno urathimirwo njira ira mundu ari ira Ngai akwaririe kiugo giaku toru turonire ndu mauga tige acokerwo magoka na mutura aginyanya tukore magoka na ini kore magoka na kamukimo kore magoka na gachoma okatinda hau nako ageikondo ira mwathani akwaririe mwera njariria kiugo kimwe tu ona ari arwaru ira Ngai aririe iru riu riguthinagia mwera aririe ndeo iguthinagia orota hau hakoragwo thina mwire ni haha haririe we uga amen hehe ndi mundu atabataraga kindu kingi tiga kiugo Esau arikie gukinya gwa ithe my admin nagekora and take this powerful this a revelation for you people agekinya nyumba agekora muru wa nyine nathire na indo ciothe aririra kinyita ithe akimura baba ndathi monani
ithe agĩita maithori akĩmũra mũriũ irathimo ciothe nĩ ithiri akĩmũria ndũrĩ ona kĩmwe akĩmũraca mũrũ wa nyũkwa nĩ akuire kila kĩndũ akĩmũra baba no ngĩribariba ndũrĩ kĩrathimo akĩmũraca ciothe nĩ ndĩmũneire agĩtigana na irathimo akĩira ithe kiugo ikĩnjĩire kiugo ithe akĩmũnyita akĩmũra no rĩrĩ ũgũtũra we ndungata ya mũrũ wa nyũkwa no gũtũra raihanĩrĩirie na wega wa igũrũ no tungatagĩra mũrũ wa nyũkwa na we kũnene na ime rĩa matu-inĩ no riri mũthenya ũrĩa ũkanoga nĩ gũikarĩrwo nĩ we rĩ ũtue icoki rĩake rĩ nĩ ũgathamaka ona korwo no kwaria ciugo indindĩke ona korwo mũrũ wa maitũ no athiĩ na irathimo ciakwa batarĩte o kiugo kĩmwe tu o kiugo kĩngĩhe mwĩhoko o kiugo kĩngĩhe kĩrĩgĩrĩro akĩmwĩra tuga kiugo njĩra ũndũ akĩmũhe hope Esau aigua ciugo icio akĩehera mbere ya ithe oĩ ndĩnja ya irathimo ndĩnja ya wega ndĩnja ya ime no nĩ harĩ hope rĩrĩa nganoga I will also take the dominion tia kũmaka nĩ Ismaeli gũciarwo mbere nĩma nĩwe mũkũrũ na kahĩ gakũrũ no ta ithe nĩ Ismaeli mũciare mbere hei kamũtũrakararia kahĩ na dispute nauma mwĩrĩ wao wa Ibrahimu no kiugo gĩa gũciarwo gwake ti Ngai ũraugĩte aca nĩ Sara koguo horo ũcio wothe nĩ an exercise in futility taũtikagio ka Ngai gekuge na irekanĩro ikahinga karĩa Ngai araugĩte gaciarwo tiga kũmakio nĩ Ismaeli ona magĩthaka harĩa nja mathakaga ũguo Isaka nĩoĩ this is my elder brother magĩthaka hau nja makĩhũra mbanya nĩ amenyaga this is my elder brother na kena amenyaga I'm the son of covenant o nĩwe mũkũrũ no irekanĩro nĩ ciakwa ũngĩkamenya irekanĩro nĩ ciaku tiga kũmakania arĩa akũrũ ngĩmakora makĩina ona makĩrũga the covenant is mine the covenant is tigo ciarwo mbere if Ismaeli ndahikĩtwo nake nĩ wa mũthuri ũyũ ti wa gũkwo nake ti buy one get one free aca ndĩno hikie mũtumia ina mwana kũu nĩ kũgwĩra tondũ tuĩkaga baba the same day kũu nĩ kũgwĩra andũ aitũ wagũra ũmwe wahe ũmwe free yo nĩ wewe sawa no ũroke cukuru Monday atina thĩna no Ismael ti wa gũkuona aciarĩtwo kũ no tondũ ti kanua ka Ngai akĩrĩtwo nĩ wa gũkwo nake ta imagine Daudi arĩ na atumia igana 10 hamwe na thuria atumia amagarũrĩra thĩinĩ wa atumia acio ake arĩa agũrĩte rigarĩ na amagarũrĩra nginya Mika mwarĩ wa Saũlũ ũrĩa aneirwo nĩ kũraga Goliathũ matiaciarire mũthamaki he harĩa kiugo kĩarĩ mũka wa gathuri getagwo Uria wetagwo Bethsheba ũrĩa watunyanirwo na Uria akĩũragwo nĩwe wokire gũciara Sulaimani gũtira makania wĩkũ we kana ogereire kũ kana warutĩtwo kũ kana we wakũiywo kana we wakũrĩpwo kana mamu anyitĩtwo na hinya kana mũrĩ agũteo kana mũrĩ agũtiganĩrio akorwo nĩwe mbegũ ya mũthamaki thĩinĩ waku mano agaciarwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa maholdĩte position iria nene thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ me background njũru andũ nyina ateirwo aciarwo nyina akuire aciarwo mũtigire incubator nĩguo and family ya breakire thutha wake gũciarwo andũ ta Think Big Dr. Ben Carson family ya breakirwe mwana
nyina na ithe magitigana ukituria horo wa andu ta Jordan uturia horo wa andu aria marwaga ngudi nginya guku Kenya gwitwa Wagira ni andu makuaga gugacirwo ni arume mage mudimandi na ni ithe hakaumira arume ta mugwanja tara mundu tarauga ni we ithe Akamau Wanjiru kogo mundu somokana guku ni we ithe na ni o master but background ni jongi muno andu ta JJ Gitahi mundu ki wona go kaimbaga no kora muthi uyu angigwa mungio natho nine ne muno magotini tuduri timire koga ara moro wako hiyo hiyo moro wako hiyo boda kana rehetho ni mathiko ini makoka na kugia mamiguite aterere very few and I said a very small percentage of successful people ekorogo you made background ijaga ne bego igo waga meigwa ini ne bego ikorogo ciukite na njira njongi Barack Obama doginya ithe nyina atigirwo ateo Illinois ne ithe agicoka Kenya andu matangi kwira baba ni una mami ni uyu very many stars matingi kuonia dad and mom haha marugi todo ngoma koragwo mission ya ko destroy the seed. You remind me another day mweni senator to teach these people about the seed of greatness. The seed of greatness. Na nigenda to be another man ada haha na family na menada egesiara waje ko protect the seed. Nigenda todo ndeke ngwira akothini waku kuita muthamaki ni raithi muthuri waku agikuo kana agigutiga before ngoma koragwo bangite ngimenya nda yaku ni muthamaki wikuo muthenya no nginya hore weru kana akue ai kora muthenya kuhura weru kana akue we ugagatiga gakiongithio minyonyi we moshari akona muga survive inywere mugataho hende ona biashara cia nyuigwe na muthenya pio gatiga thome mucirare ngari na manyumba moko mutire you have nothing nigetha mwana ndaga thome quality education to kiria kirahurwo ni kiria kuite na aria mangituma gigakinyanire niwe na ithe kogo no ginya mutawanyo kana mu discourage kana mu ikoro kiothe kogo gikaigwa thiini waku atumia ntuthomira kiro koro wa intuition mnaririkana hiyo mnaririkana kama mnaririkana ni mo the inner feeling that power of feeling if you feel in me there is a seed of greatness kumania na how tengera kigogona ini start covering the father yourself and the seed na mawira maria murutaga your businesses todo mwaga kwata ko both of you your businesses will be attacked. Do you hear me? Negatha mwana age quality life taririkana Esther sharetwa queen, is that true? And the Bible, the interpretation of the word Esther means the star. She was a star in the interpretation of the name Hadassah. Esther, the name of Esther is Hadassah. That means star. Keradia gwere horo. Nina naithe mage kuage kanini. Negeta Esther oyo no thaka wake. Akarererwo home for the destitute. Murajigua. Muiritu muthakogwa twarirwo orphanage. Akeigwo orphanage. Ikarako orphanage. So ni Esther. Todo ngoma ni ciamenyire nyina naithe maga gukua Esther ni agathi university na university ni kuo magacamani na Hesurusu na macamani na Hesurusu ni akahikio uthamakini nigetha njata ya uthamaki ithire kaba koraga ithe na nyina nigetha thi orphanage oranwo na githomo gya State House, but she was born a queen. Oh my. This is the work of the enemy. See how the enemy fights the seed of greatness. None kore gayu gaga Kiugo Kimwe adore mahithetwo na matahetwo makaridorio. Hoi! Muthenya umwe wa irekaniro gikia. Mutumia ora waikarete gwa queen. Ora waikarete gite gya queen agitonywo ni undurume. Akawa mwanamume. Atumia ni mwihari adereu. Tumana inywe agetuika a man that morning eto ndego thie wife material iria tutarangire cikiaga muthamaki akimweterera akiuga animation itagwo beyond zero the ABC na miradi ya mama ya first lady ABC
yarongania mbeca mutumia ucio akirega guthie to State House na tondu kwari iruga inene majaji mothe mari kou maminista mari kou mawakiri mari kou magavana na muthamaki tondu gutuikaga Vashiti ari muthaka njuire ya Vashiti ari kirorerwa muthamaki ni ndagwitia nake arugame nake mbere ya andu mahingure ndaci nigetha aina njuire yake ya baruruke oni andu uria muhiki muthaka Vashiti akiuga I am busy muthamaki akihiukirwo agita thuri Petika William Muraya Dimini Ishadi makira na thuri rugamana ya kahura kadege makirugama na hau athuri barugamite ugo makiuga aca ne tuona thoni ya thuri mukwenda atia aca kundu gukwina ile tuingi muno bururi uyu tutingihota gukiragiria thoni ici mutumi uyu ni ateo mundu ni moru ni okirirwo makiuga ne tumumenei ni mutumi utari murata aria mari magicira thuri macira mirugi ndico ni akiuga rehe ibuku twandike matua maria makiuga kuringana na watho wa media na Perisia atumia mathikagira thuri yao no rio kaga gwathika Vashiti atuo kionereria kioria marika akiandika ngirimiti na gikirwo thairi na gicinirwo gatembe ni muthamaki ati Vashiti ni ateo athuri acio magithondeka committee tume commission ya gwethera president mutumia gugituika gwe kundu kuri ire tu athaka muno makoragwo orphanage hendiro iguru ni riakorwo riaria hallelujah leo ni maumere mathie maria ire tu ta 10 na marathi mbere ya muthamaki mekite model tutigithie ni ku model ni gukinyokia riria mahetukire ire tu wa mbere wa gatatu Esther kinyererwo muthamaki akeringa smile kiuga shika hiyo hiyo ya tano hiyo ebuga mata hiyo ya tano iyo namba 5 leta rere hiro akiorio muthamaki ni tongiaka atiriri monda thuraga na ria mbere ni mangihituka ria mbere tu na mbere mona igire na ithatu nigetha tuthie semi final tuthie quarter final nigetha final ya nere akiuga ya thura no TK ndagathirire Esther keingira uguo kiri arabatara no kiugo tu gego koruta kuria hithitwo negego korindoria kuria watahirwo kihithwo kau kiari ndoririe thiteri no gekorindorie. I'm telling you something. Sulaimani aciarirwo ni mutumia gutunyanu tone kuo sidiari tiga komaka waciaritwo ku tiga komaka wahikire ku tiga komaka waumite ku kiria kiramakania ni riri no arie kiugo tu kimwe urindorio kiugo kimwe tu. Let me tell you who our God is. Thini wa indo iria Ngai ombire na moko o na moko make no mundu no nyamo na mundu indo ici ingi ciothe augire na kanua. Oh my God. Ndaroga mahane getha munyo ni inyuothe indo ici ingi ciothe ni kuga oigire ombire na kiugo. Listen to me. Akiuga kugia ruwi ukigea no menye kugia ruwi kura involve maundu meri njira ya mai niyo itagwo ruwi. If you don't know that, njira ya mai niyo itagwo ruwi koguo indo icio ciombekaga hamwe njira yamo namo nigetha rutuike egiteine gia kegarura uguo akauga haria ni hagie Mount Kenya igigathunduka na thi uguo no rwana mwanake gucabiki Kiugo na mwite uguo uguo niguo agucagia thi uguo akoya iguru uguo iyo agatuka Mount Kenya akararara mwana wake ndakauga haria ni hagie Kilimanjaro gigacomoka uguo acoka munora akauga reke tuthondeke mutamburuko wa Kilima kia Nyandarua Aberdare Ranges akagucia na iguru akona ni giakuiha kanyita mwana uria na uria kagucio uguo na ne kiugo koja reko uguo gucoka uguo uko ha batioku hara he mekuruta muranga uria ukona muranga kohana no tana guko kwa Reverend Royce
ungimarora nginya no ndo kwambata na ikabu ni momaga haha nego ikuruka kou na kwambata ndo moranga ngai o muiguira tha amundu ikaranga Nairobi ni acokaga wega agakurwe kuri ha senator oimite no ngai agiteithia mundu agitikira guthoma thaici kongangana na gikabu gurora bata kali makahana mundu ile maisho ngai atindikaga oguo ha ne hathie thi ha ne thuru ha bate oguo katia ni mwekere makia William mwana mwekera jera kire makia William hatindikirwo thi oguo hari ne Kiugo. I'm preaching this to you. Iria akarora na hakaria nducia geka oguo ha the mai rekina Ivasha no kilomita o cigana no neko Indian Ocean ne Kiugo tiko badari hau ate akio bate ngai riu ari na icembe to gutiana matinga teneke oreka hau ngai ne iria nderenja to gutekira matinga ma excavator agejire iria thiko cigana hau na icembe ta imagine ne kuga rauga iria rethi oguo mairo 200 mwana o 200 koyore mai karekia na hau akauga ne gothondeka Pacific Ocean egothi mwana wa America akauga ethie kilomita 100 oguo no hakahana oguo agacoka akauga na ndondo ndikwenda gutindage kuri undu umwe mathaa 12 utheri 12 nduma gugekeka kaka na agaseti oguo ate gutiro ndongioka gwake andume itigare na gutiro oye inukaga ku na mebangire kuri kwa magataru nduma etoro a shift etoro tondu tuko ndego koma niyo wira utuko wira niyo a shift ira thaici nduma etoro na gutiro mundu yikomete ha na mathaa mayo mako report na guo theri uthi ukome ona mumeringa ringi nigetha yuke wira niwe na ne Kiugo. Somebody say amen. Dada kwareria ndumera maisha-ini maku Kiugo giake no gitume kome na tondu yo amiukiragia no amikomie permanent na ndikanokire hau haku hatugirite kimurimo kiu giaku kiambatitie uguo giatuika kirima no agitindikio giikoroketa Rift Valley uguo ati we coka thi we neema yaku yacokire thi no amire abata ara maikaraga matare na fefa no agwike oguo fefa ekoruti haha kafe ginya haha mundu akuonaga kwenda oguo tuhu utale ndo ginya ugite utale ndo ginya wikite agekora spray meiguaga na tiwe kwihakite ri mundu ndagera haha na spray gutiru teko meigua no negene ni ri kwiyo ni omeiguire ngai no agwike kiundu usensagwo ni andu ginya mataumara bata nawe Kiugo. I'm saying Kiugo. No get Kiugo. I saw Kiugo. Tiwega the ikare muthanga dry tiri mutheri. Akiuga ne komere nyeki. Komere nyeki. Ta imagine nyeki ahadirwo na seconds. Nyeki no themuonaga nyeki. Hisa kiona nyeki ti jaga theri gukuhana kia wanja kia mubira. Ne komere miti. Kwaje komera miti uguo itukane. Mitamayo mitarakwa na andu ne itukane. Esoka nyamo irio bagage cihuruja kou ginya ingicikarage rungu ta thigiriri esoka mai-ini akiona gutire na activity keiga inyanyi na thamaki nigetha uko kwe active mai-ini utia kwe ido to ne da kugocwo ni arenda sprays from the water aike inyanyi na nyamo na dolphins na whales cithakage kuigua gogocwo acio na nigetha kugia ategi gukorwo kwe active oria thenyo mwagocagwo ona maria-ini na ne Kiugo ngai ucio no hote guthombocania maisha maku na Kiugo aguthondekera haha kirima haha moikoroko haha mete haha matunda haha nyeki haha gete na Kiugo giake Kiugo kimwe tu uturiro wa kucenji turani ndikameti turariga gutugika conference atia no Kiugo tu
kiaroga maya twarikie mibango na ne kiarauga ati njekereire ritwa riakwa kiugo giakwa gukira ritwa tondu nikio kiugo giake nikio kiombire thi nikio kiombire iguru nikio kiombire matu mairo na matu ma white kiugo giake nikio gitumaga riraugire sharai ta imagine sharai muihurie thi Florence kiugo kiu tu sharai muihurie thi just that nikio gitumaga nda ya mutumia kuume twana kaundu kaugitwo tene kwanja ngatira riu sharai na ne herero horo ucio sharai kiugo kiu tu sharai ri muihurie thi ndaikeo nda ya mutrume ikigia mbegu ya mutumia ikigia matumbe kirikia riu ndauga atiriri sharai moko manyu sharai meciria manyu matuke productive uria mwikaga sharai muihore I say multiply. Oh my God. Uga Kiugo Kimwe. How do you sing that song? The Kengei song? Kiugo Kimwe. Kiugo Kimwe tu. Kiugo Kimwe tata kufua chogotora umenyereire. Jareria Kiugo Kimwe. Jareria Kiugo Kimwe tu. Kiugo Kimwe tata kufua chogotora umenyereire. Amen. Kiugo Kimwe Ngai. Kiugo Kimwe raifu-ini ya mutumia uyu. Yes. Kiugo Kimwe maisha-ini ma mwanake uyu. Kiugo Kimwe maisha-ini ma muthuri uyu. Yes Lord. Papa ndurabatara guka gwake. Ndurabatara guthie nyumba yake. Yes Lord. Asha ndurabatara guthie ku. Ndurabatara gutonya nduka-ini ino. Yes. Ndurabatara gutonya biacara-ini ya mutumia uyu. Ndurabatara gutonya muhuko wa mutumia uyu. Mihuko yao na areti ciao. Ifeti ciao Ngai ndurabatara guthie ku. Uga Kiugo Kimwe. Just speak one word. Ngai toro murathima. Aro murathima mugicoka. Ni wega ni marwa maya Ngai aro mathoma. Jehova aro mathoma meke gukona-ini. It's an active faith. Ni wega. Uga Kiugo Kimwe he muthuri uyu. Uga Kiugo Kimwe he mutumia uyu. Uga Kiugo Kimwe he biacara ici. Uga Kiugo Kimwe hari athuri aya maratembea. This is a walking faith. This is a walking faith. Witikio yo maroka naguo Ngai magiokaga. Jehova uga Kiugo Kimwe. Areria Kiugo Kimwe. Biacara yao ni kuriuka. Wewe mpaka na kiugo ri. Aba maisha maya. Mombe ringi. Haria hakuo hombe. Kiga kiria gikuo kiumbe. Hey! Haria horaga ni murimu hombe na kiugo. Haria horaga ni thiri hombe na kiugo. Haria mwihoko ninitwo ni thina hombe na kiugo. Haria hatari kirigiriro hombe na kiugo. Hombe na kiugo. Hombe na kiugo. Hombe na kiugo. Yes, in the name of Jesus. Tondu kiugo giaku ki muoyo. Yes. Ugekereire gukira ritwa riaku. Areria biacara no emutwe. Yes. Areria biacara no. Oh my God, hana mutumia ina idea. Hena thuri mena idea. Areria idea yo mihe muoyo. Yes, Lord. Mihomokere. Breathe in it. Mihomokere Ngai. Mihomokere. Homokera moko maya. Homokera moko maya maratamburuka. Homokera moko maya. Ti mundu wa mera mokere. Mokera ne kwenda kwao. Mahomokere. Mahomokere. Marerie Ngai. Marerie Ngai. Ti ciugo igiri. Ne Kiugo Kimwe. Mwathani. Niene ni muhunjia wa kanitha uyu. Na andu ndamera mathie ni mathiaga. Ndamera moke ni mokaga. Ndamera maikare thi ni maikaraga. Ndamera marugame ni marugamaga. Ndamera maikare thi ni maikaraga. Ndamera mainuke ni mainukaga. Angikorwo ni manjiguaga ri. Onawe koma no ikoigwe. Onawe maroho no makoigwe. Na wamera mathi ni meguthie. Na wamera magacira ni mekugacira. Na wamera mahona ni mekuhona. Gutiri okuma gokwa murwaru. Gutiri okuma gokwa murwaru. Kou kurwaru ni ukui. Wakombire na kiugo. No ukuriukie na kiugo. Angĩkorwo no kinya thondekwo. Mbeca ici ci fomu-inĩ ĩno. We cithome. We nĩ ũĩ njĩra ciaku, gera njĩra ciaku. Tũtigũgũthondekera njĩra. Tũtigũkuonia njĩra. Angĩkorwo twenjire iria na moko. Twenjire ndemu na icembe. Twenjire ndemu na macembe. Twenjire ndemu na moko. Waugaga kiugo gũkagĩa. Tuombire mĩkuru na moko. Tuombire irema na matĩri na marori.
gutire rori cia kunga icione kira hando cigeita mae cigeita mae roe gutire rori cione kira hando cigeita teri na mahiga ire maigoro wene kiugo giaku gekire oguo kiugo giaku ngaire rekeria maica-ini makwa aria kiugo giaku na ngoro yakwa nikuhona aria Ngai angĩkorwo no ũhote gũturia maru maku harĩ ũrĩ wĩte Ngai one mũrigo waku mwene angĩkorwo no ũhote gũturia maru maku angĩkorwo no ũhote kũrũgama ũrĩa ũkuona nĩguo wega angĩkorwo no gũikara thĩ wĩ ũrĩa ũkũigua no ĩta Ngai oya mũrigo ũyũ wĩ waku personal ũyũ ti wa pastor ũyũ ti wa bishop ũyũ ti wa hunjia ũyũ nĩ waku mwene ona arĩa menja ya bũrũri inyuĩ mũranyonera TV-inĩ ĩno inyuĩ mũranyonera YouTube ikara hau ũrĩ turia maru ũrĩrĩ-inĩ waku turia maru gĩtĩ-inĩ gĩaku turia maru hau ũrĩ akorwo na njigua wĩ barabara-inĩ ĩtĩkĩra gũkira tu ĩtĩkĩra gũkira ki ĩtĩkĩra kwaria na Ngai mwere ndikwenda ũke nĩ amũgoka gwaku kwĩna hinya ona rĩngĩ mĩthiĩre yakwa-rĩ ndĩngĩgwĩtĩkĩria ũtonye gwakwa no uga kiugo kĩmwe tu uga kiugo kĩmwe mũciĩ wakwa ũhone uga kiugo kĩmwe moko makwa mahone moko makwa ti marathime moko makwa nĩ marĩ nuks uga kiugo kĩmwe niĩ ndirĩ mũnyaka uga kiugo kĩmwe niĩ ndirĩ ũndũ njĩkaga ũkarũgama uga kiugo kĩmwe ndoire hinyĩrĩirio nĩ ndwari uga kiugo kĩmwe ndoire ndĩ mũmene uga kiugo kĩmwe ndoire ndĩ rejected uga kiugo kĩmwe niĩ ndĩ wa gũthinĩkanio uga kiugo kĩmwe niĩ ndirĩ kĩene uga kiugo kĩmwe tu Ngai kiugo kĩmwe tu Ngai ngoro yakwa nĩ ĩkũhona akorwo wombire thĩ na igũrũ na kiugo irema waciombire na kiugo njũĩ waciombire na kiugo uga kiugo kĩmwe mũrimũ wakwa ũhone uga kiugo kĩmwe nda yakwa ĩhone uga kiugo kĩmwe ngĩe na rũciaro uga kiugo kĩmwe ngĩe na visa uga kiugo kĩmwe ngĩe na maratathi ma residence uga kiugo kĩmwe hote kũhũra biacara uga kiugo kĩmwe ciana ciakwa ithome uga kiugo kĩmwe ciana cihe gĩtĩo uga kiugo kĩmwe andũ mahe gĩtĩo uga kiugo kĩmwe njokererwo nĩ riri uga kiugo kĩmwe Kenya ĩhone uga kiugo kĩmwe bũrũri wa Kenya ũhone uga kiugo kĩmwe bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ uga kiugo kĩmwe cukuru citũ igĩe na thayũ uga kiugo kĩmwe mbunge itũ gĩe na order uga kiugo kĩmwe State House kũgĩe thayũ uga kiugo kĩmwe magoti kũgĩe kĩhoto uga kiugo kĩmwe aumwo nĩ iria maharagane uga kiugo kĩmwe oragani mage kĩene uga kiugo kĩmwe arogi nago mage hinya uga kiugo kĩmwe ithito citĩke uga kiugo kĩmwe ithito norogi cibuthere mĩgũnda cibuthere kũrĩa ithikĩtwo uga kiugo kĩmwe biacara ihone iheo cia andũ ithikũrio arĩa matahĩtwo marindũrio arĩa mathirĩkanĩtio mehande uga kiugo kĩmwe tu uga kiugo kĩmwe Ngai uga kiugo kĩmwe Baba uga kiugo kĩmwe Ngai mathirĩ marĩhwo arĩa mena mathirĩ marĩhwo indo ciao arĩa matunyĩtwo macokerio uga kiugo kĩmwe Ngai arĩa tũhenetio tũrikave arĩa tũkonetwo tũrikave uga kiugo kĩmwe Ngai arĩa twĩna mathirĩ mao tũhote kũmarĩha uga kiugo kĩmwe Ngai tumere bono ya mũtũrĩre uga kiugo kĩmwe Ngai tũikare ũrĩa twĩriragĩria uga kiugo kĩmwe Ngai twehererwo nĩ kĩeha gĩa kũrĩa na kũnyua uga kiugo kĩmwe Ngai twehererwo nĩ kĩeha gĩa kwĩhumba uga kiugo kĩmwe Ngai twĩikaria nyũmba citũ uga kiugo kĩmwe Ngai twage kũhoya irio uga kiugo kĩmwe Ngai tũkũgocithie Jehova ndwagĩrĩire ũke gwitũ amwe aitũ tũtirĩ agĩrĩru ona gwitũ ngĩũka no gũtũnina amwe no ngĩtũkuhĩrĩria mũno watũnina amwe no tũtingĩhota kũrũgama mbere ya ũnene waku amwe tũtingĩtiria riri waku no uga kiugo kĩmwe tu mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkũhona maroha maitũ nĩ mekũhona ngoro citũ nĩ ikũhona bũrũri witũ nĩ ũkũhona ngoro ya president nĩ ĩkũhona ngoro ya thamaki nĩ ĩkũhona matũũra maitũ nĩ mekũhona uga kiugo kĩmwe
kiugo kimwe Ngai tuoka mbere yaku na twetekera tuli agonyoku no ta metarako ya Lebanon torogarie kanitha ino wa priesthood uga kiugo kimwe Ngai kiugo kimwe otoinuere fore twendaga otoinuere fore wewe ndaga wegocithia na kigongona giki Ngai totire twahenania nigetha tugunike totire twetua kiria tutare nigetha twetongie no twaragio haro waku Ngai uga kiugo kimwe mwathani mundu othe ikerire gokwa murwaru ahone uga kiugo kimwe mundu othe ikerire gokwa muthatu athaturwo uga kiugo kimwe Ngai wegocithia na mathabahu maya to have financial breakthrough, to have revival, to have spiritual breakthrough. Like I have shown the shadow of Mother Rutavera. Thank you, what it was, Jesus. Uga kiugo kimwe Redeemer. Uga kiugo kimwe Mohonokia. Uga kiugo kimwe Jesus. Goko kwena thuri na atumia. Mena meciria marevo ya iguru. No meciria matituikaga kendo. Na shaitani kumahingereria. Amwe ni mahoya tene magacokerio. No mahoya mao matituikaga kendo. Na shaitani kuhingereria. Uga kiugo kimwe tu. Biashara icirugame. Idea ici ciumire. Irota ici kinyanire. Cioneki ici hingio. Uga kiugo kimwe. Hathari mandu aya mehere. Uga kiugo kimwe. Maithori macoke na thutha. Uga kiugo kimwe. Daimono iconoke. Uga kiugo kimwe Ngai. Tho cia wega na thayo wa bururi uyu iconoke. Huruja tho cia bururi uyu. Huruja aria mendete itu wa thakame. Maharaganie. Nina ngwataniro ciao. Thaini wa rĩtwa rĩa Jesu. No aria Ngai witũ marũagĩrĩra kĩhoto. Aria magwĩtigagĩra mekĩrĩre Ngai. Mekĩrĩre Mwathani. Jehova ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndagokaira njiyũirwo nĩ ruo na maithori. Ngĩgũkaira uge o kiugo kĩmwe tu. Mĩtũrĩre ya airĩtu aya yecenjie. Mĩtũrĩre ya anake aya yecenjie. Mĩtũrĩre ya athuri aya yecenjie. Marũa maya me metha igũrũ mathome. Ate plan ci metha igũrũ cithome. Program ci metha-inĩ ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ cithome. Architectural designs ici ci metha igũrũ cithome. Blueprint ici ci metha-inĩ cithome. Merirĩria maya mambarario mathome. Maru maya maturĩtio nĩ andũ akuo ũrĩa mũndũ arakwĩra thoma. Oria wothe marakwĩra thoma. Aya marakoinamĩrĩra magĩgwĩtaga mũtheru thoma ũrĩa maroiga. Thikĩrĩria ũrĩa maroiga. Ũru wao thahu wao ti mũnene gũkĩra wendo waku. Mehia mao ti manene gũkĩra tha ciaku. Kwĩrigwo gwitũ ti kũnene gũkĩra kũigua gwaku. Gũthinĩkana gwitũ ti kũnene gũkĩra ũtoria waku. Gwĩtukania gwitũ ti kũnene gũkĩra ũthingu waku. We no ũtũnyite o harĩa tũrĩ na kiugo gĩaku. Aria kiugo Ngai. Aria kiugo gĩaku. Aria kiugo gĩaku. Aria kiugo gĩaku Baba. Aria kiugo gĩaku. Speak your word. Amwe a aya ndwagĩrĩire ũtonye kwao. Ngai orona niĩ gwakwa ndwagĩrĩire. Nyũmba ingĩ citũ ndũngĩiganĩra. Ciĩko citũ itingĩreka ũke gwitũ. Meciria maitũ matingĩreka ũtonye harĩa tũkoragwo. Merirĩria maitũ no makũhĩnge tondũ we wĩ mũtheru ũremwo nĩ gũka. No rĩrĩ Ngai uga kiugo kĩmwe tu. Uga aya mahone. Uga mũtumia ũyũ ahone. Uga ũyũ aharwo. Uga mũthuri ũyũ arindorio. Uga moko maya marathimwo. In the name of Jesus Christ. Ngai githĩ ndũrire Ibrahimu na mũgambo thiĩ ndĩ nawe. Githĩ ndwarĩirie Musa kiugo kĩmwĩra thiĩ ndĩ nawe. Kota kĩarĩria mũthuri ũmwĩre ndĩ haha. Nĩũgereire maithori-inĩ no rĩu ndĩ nawe. Nĩũconorithĩtio nĩ wanĩkĩtwo nĩ ũyũ. Nĩũcoketio ũkarutwo ĩitio ũgacokio tu nĩ ũyũ. Twarane nawe rĩngĩ nĩ ũyũ. Ngai aria tu atwacue Mwathani. Taria makurire teka mahuendi nasi hatutaki kutoka hapa. Jehova mutumia ukoretwo na maithori. Muthuri ukoretwo akirira. Anakorwo na indo
aneonera mbeca na maundu komaigo kakanyarira tu na riu ni mwihire ona thaa ici ciana ciake ni njihire ona thaa ici kawira gake ni kehire ona thaa ici maica make ni mehire aria kiugo kimwe tu leo titogithi gwake ringi ni murakaru ringi ni aritie maundu murakaru ona ngi ni akurumite ngai ona koni akwaririe uhuru karakara akoni ageire ritwa riaku kiene ona koni anogetio ni utungata kona ngai to takoragwo muoyo ona ni akinyete gukoria kae ngai weha no riri mwaririe kiugo kimwe mwire ndi nawe ona mwire mwana wakwa ni ngwendete ona mwire mwana wakwa ndi na tha nawe ona mwire mwana wakwa ni ngukuriukia ringi ona mwire mwana wakwa ni ndirakwambararia ona mwire ni ndaigua mahoya murore tuo muthekia hanini areria ngoro ici Jehova areria ngoro ici Jehova Rabi areria ngoro ici Jehova. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Jehovah, worship you.